Merry Christmas and a Happy New Year. Maida maya mathi goko dinabia wega reke njokere. Golden bells, golden bells, Jesus on the way. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Damwedi dhiria thigo kojega apana Mutiumene yenya muone mwagoyo ni muciare mwathani to ni muciare. We mwega mwiroreri wa Njata TV. Nie njitagwo Njeri wa Njoroge na ndi mwandiki wa mohoro guku kwa Njata TV. Na We mwega muno mwiroreri wa Gatho. Oi. Amukira ngeithi ciakwa we shambiki wa Njata TV. Ritwa riakwa ni Nancy Muthoni ndi mwandiki wa mohoro guku kwa Njata TV. Ndirakwendithiria kirithimathi njega na ndakugeithia mwiroreri wa Njata TV na ngeithi cia mambura maya ma kirithima. Oi. Kiria giothe mukuhutia murongoreirie wagiriru wakio kingirwa muro ni Jehova ngai mwehererie mirimu na ndwari igoro mwe na mitino na kiria giothe mukorwo mugikungwira thi mambura-ini maya ma thiguku tugamehoya mukungwire no nyambirie andaigota na ndariganirwo na kwenda Ni muciare Ngai witoro kugitira ogithii thiguku no gicoka na nie ndi haha ndungata ya Ngai ndandama gukuwishira Happy New Year and Merry Christmas. What do we start? Merry Christmas. Ona itakiugita yuma prako. Tukiambiriria mwaka mweru mwaka wa 2020 takwendithiria uhotani na umithio Oi. Merry Christmas, Kenya, Merry Christmas. Happy New Year, Kenya, Happy New Year.